Your Honor, in this Waititu na ekwĩrwo acio angĩ meneanĩte wabici-inĩ cia kũhũrana na ungumania EACC thutha wa mũnene wa thitango cia thirikari Nurdin Haji kuga mahingũrĩrwo thitango ya kungumia makĩria ma mirioni 500. Mawakiri ma ekwĩrwo acio matongoretio nĩ Tom Ojienda makiuga ekwĩrwo marĩ na kĩhoto gĩa kũrekio na bodi cira ũgĩthiaga na mbere. Then we are willing to comply with any other condition that this court may set. The courts must call out corruption what it is and make it as expensive as it can be. Mendekithia ma mwena wa thitango kĩendekithia ekwĩrwo matunyũkithio mĩeke ya gũtungata wabici-inĩ cia mũingĩ nginyagia cira ũrĩke, maneane passport ciao na marigĩrĩrio kuonana ona kana kwaranĩria na aira a cira ũyũ. But Your Honor, all we are asking is that in the spirit of section 62, subsection 1 of the SEC, just like the rest of the accused persons will not go back to their offices, the governor should not. Ekwĩrwo othe nĩ mareganĩte na thitango iria mahandĩirwo iria nĩ hamwe na ũhũthĩri mũru wa wabici, ũheani wa kandarathi na muoroto wa kwĩguna, kandarathi kũheanwo gũtakũrũmĩrĩrwo watho gatagatĩ-inĩ ka mahĩtia mangĩ. No wokiri Ojienda akĩra igoti barabara nĩ ndĩku na irĩ gĩcunjĩ kĩa 60% kũrĩka. Their only sin, Your Honor, was to sit in an evaluation process that led to the award of a tender that has been executed diligently for the benefit of the great people of Kiambu County. Ekwĩrwo atatũ arĩa nĩ hamwe na Waititu na mũtumia wake makũrara therũ-inĩ cia wabici cia kũhũrana na ungumania EACC na acio angĩ therũ-inĩ cia Kilimani. Thutha wa njikaikanio cia ihinda gatagatĩ-inĩ ka mwena wa ũcirithania na mwena wa ekwĩrwo mũthĩ wa Jumanne nĩguo ũtanyĩtwo kũruta mwerekera makĩria wĩgiĩ cira ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma igoti-inĩ rĩa Milimani kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Kariithi wa Mũnene.